Mũtugo wa maabitha a borithi kwagagia na gũtharĩkĩra andĩki a mohoro mahinda kwa mahinda, makĩria rĩrĩa kwĩna mĩrũrũngano kana ndũgamano cia mũingĩ, ũkoretwo ũkĩyumĩria ũndũ ũrĩa worotetwo nĩ honge itiganĩte, amu kaingĩ nĩ rĩrĩa itigaga andĩki a mohoro na nguraro kana hathara ya indo cia wĩra. Ica ikuhĩ mũrũrũngano-inĩ ũrĩa ũratabanirio kiumia kĩhĩtũku kanitha-inĩ wa Jesus Winners mwena wa Roysambu, Maabitha a borithi arĩa matanyĩtwo kũiga ũgitĩri mahũrire na gũtunya mũhũri wa mbica wa Royal Media Services indo ciake cia wĩra oro hamwe na thimũ ũndũ ũrĩa ti mũgeni maitho-inĩ ma mũingĩ. GSU walikuwa wanashika vijana wakiweka kwa gari, so nilikuwa napiga hiyo shot, wakanikujia, wamenitandika, wameniingiza pale ndani, wakadelete kila kitu kwa kamera na wamechukua, wamebaki na hiyo kamera. Rũhonge rwa borithi NPS nĩ rũrekereirie ndũmĩrĩri ya gũkindĩra ũgitĩri wao kũrĩ andĩki a mohoro ĩrĩa yugĩte atĩ andĩki a mohoro nĩ aruna aitũ a gũtũteithĩrĩria gwetha kĩhoto na ũma wa maũndũ. Ĩthiĩte na mbere na kuuga atĩ nĩ mamũkĩrĩte mateta ma gũkũmithia ciĩko ici cia maabitha a borithi na ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere ũrĩa wĩ matĩna-inĩ ma mũthia na arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia nĩ mekwerwo makinya ma kĩwatho. Rũhonge rwa borithi rũkindĩrĩte ndeto ĩno rĩrĩa ciĩko ici ciĩhĩrĩire na kuga nĩ rũgũtabania cikaro na andĩki a mohoro cia gwetha kĩhonia oro hamwe na kũmatia ndũgũ makĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.